rogoca rũcinĩ rũrũ Mwathani amũkĩra rogoco rwitũ Jehova o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya
tutingĩhota gũthiĩ tũrĩiki rũgendo rũrũ. Haleluya. Ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũũranagia na Jesũ nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũũranagia mweke ndũre nake ndũre nake ikarage moko-inĩ make nĩ wega atĩa rũgendo-inĩ ingĩtwaranaga na Jesũ mĩthenya yothe njĩra nĩ theri ingĩtwaranaga na Jesũ ndũre nake ndikonaga mogwati ndũre nake ndikarage moko-inĩ make ndingĩtigĩra na ndingĩmaka tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ ĩna Mwathani no ngarathimwo tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ ndũre nake na ndikonaga mogwati ndũre nake ndikarage gwake ndũre nake ndũre nake ndikarage moko-inĩ make. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa ũkengi mwega wa Jesũ Mwathani njake kĩhano gĩgathira ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ athirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe Mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma ndanina rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe nĩngakena
tirira githithi na kihano giguthira. Hallelujah, hallelujah. Mwathani nĩ twagucokeria ngatho, nĩ twakwambararia rũcinĩ rwa mũthĩ Jehova. We ũtiragĩra andũ aku gĩthithi Mwathani, nakĩo kĩeha gĩgathira Jehova. Rũcinĩ rwa mũthĩ Jehova, tũtirĩra gĩthithi gĩaku Mwathani, tirĩra bamĩrĩ citũ gĩthithi gĩaku Jehova, tirĩra arĩa twĩtanĩtio nao gĩthithi gĩaku Mwathani, nĩ tondũ wa tũtirĩra gĩthithi Jehova, kĩeha no gĩgũthira Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twoiga nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rwa mũthĩ Jehova. We ũiyũrĩtwo nĩ hinya na ũkaiyũrwo nĩ ũhoti wothe Ngai. Rĩĩtwa rĩaku nĩ inene kũrĩ mothe Mwathani. Rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, nĩ twagũtũũgĩria rũcinĩ rũrũ Mwathani. We watũma tuone mweri ũyũ, kiumia gĩkĩ kĩa mũico Jehova, kĩa mweri ũyũ wa Julai Mwathani, tũkamenya gũkũ nĩ guoko gwaku Ngai gũkoretwo kũrĩ igũrũ ritũ Mwathani. Mweri wa Julai nĩ tũkuonete Jehova, na no tũrakwĩrĩgĩrĩra Mwathani, ona mweri wenana gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagoca rĩĩtwa rĩaku Jehova, nĩ twoiga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. We nĩwe ũiyũrĩtwo nĩ hinya Ngai, we nĩwe ũiyũrĩtwo nĩ riri Mwathani, ũkaru wothe nĩ waku Jehova. No ũngĩ ũngĩringithanio nawe Ngai, no ũngĩ ũngĩkĩhananio nawe Jehova. Gũtirĩ wa kũhanana nawe Ngai, gũtirĩ wĩna hinya ta waku Jehova, gũtirĩ wĩna thata ciaku Ngai. Nĩkĩo nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ kũmenya na haha tũkinyĩte nĩ tha ciaku Mwathani, haha tũkinyĩte nĩ wega waku Ngai, haha tũkinyĩte nĩ ũtugi waku wa magegania. Nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagoca rĩĩtwa rĩaku Jehova. Nĩ twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire gatagatĩ-inĩ gaitũ Jehova, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mũthamaki. We nĩwe ũgũtũũra wambararĩtio Ngai, we nĩwe ũgũtũũra ũgocagwo Mwathani, we nĩwe ũgũtũũra ũtũũgĩrĩte Jehova, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ hinya. We nĩwe wombire igũrũ na ũkĩũmba thĩ ĩno Jehova, ona indo ciothe ciagĩrĩ na ũndũ wa uge waku Mwathani. Nĩ ndagĩgũcokeria ngatho, nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndagũcokeria ngatho Jehova, nĩ ndagũcokeria ngatho Ngai. Nĩ ndoiga nĩ wega Mwathani, nĩ wega gatũrũme ka Ngai, nĩ wega, nĩ wendo mũnene ũtwendete naguo, ũcio ũratũmire ũkue mũtharaba-inĩ, ũkue mehia maitũ, ũtũme tũtuĩke andũ mena kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwĩra nĩ wega, nĩ twakwĩra nĩ wega, nĩ twakwĩra nĩ wega Jehova, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega Mũthamaki. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, amũkĩra ngatho citũ Mwathani, amũkĩra ngatho citũ rũcinĩ rwa mũthĩ, amũkĩra ngatho citũ Jehova, nĩ tondũ nĩ ũtuĩkĩte maũndũ manene Ngai. Twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkwĩra nĩ wega Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, amũkĩra ngatho citũ Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus, thank you Jesus. Oh, Master, you are worthy. You are worthy. You are worthy. Hallelujah. Shamete kameno leotalie dike wideka kureka yoketawe meshiria maku mayore done veri dore shiave nego dadaya Nane ogwe korea modo
hota gwika uria mundu wa thi atageka tene na tene Jehova Ngai gutire na gutingi ungitawe Jehova Ngai nikio turatangatha tukauga gutire Ngai ungitawe Mwathani tutire na Ngai ungitwinyitirire tiga we wiki rucini rwa umuthi gutire na gutikagia ungihota miturire-ini itu Mwathani gutire Ngai ungihana tawe Mwathani ndire Ngai ungitigawe Mwathani ndire Ngai ungitigawe Mwathani wekete uria mundu wothe atagika na niugwika uria mundu wothe atagika wekete uria mundu wothe atagika na niugwika uria mundu wothe atagika Nekujeta ujetete Mwathi ukajera dige mothe makwa dekuere mutharaba wakwa umethutha na negana muoyo negotaria nejoe negotaria otaoria Mwathi watoririe dagerera makinya-ine maku negotaria nejoe negotaria gokinyokia getiraga maitho guone ogioka ihinda rĩakinya kwenda gĩũka kore ndĩharĩirie karumbeta gatikana ndwenda nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria o ta ũrĩa Mwathi watoririe ndagerera makinya-inĩ maku nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria mwĩrĩ wakwa ndũtuĩka mũrigo wa kũgiria ndĩthiĩre rũgendo nĩngũamba mũtĩ-inĩ kume thutha na nĩngona na niĩ nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria o ta ũrĩa
makinya-inĩ maku nĩngũtooria, nĩnjũĩ nĩngũtooria, nĩngũmenya kĩrĩa ũnjigĩire, ngũgĩa hinya ngoro ĩkomĩrĩria, na mokorĩ hinya nĩugĩte wa thahabu nĩguo kaũnjakĩra, na niĩ nĩngũtooria, nĩnjũĩ nĩngũtooria, o ta ũrĩa mwathi watoririe kũgerera makinya-inĩ maku. Nĩngũtooria, nĩnjũĩ nĩngũtooria, ndĩkoraga hĩndĩ ya hatĩka, ũkĩra njĩra ũgwati-inĩ, ũnjiyũrĩrĩrie Roho waku, ngoro yakwa ndikanone ũũru, na niĩ nĩngũtooria, nĩnjũĩ nĩngũtooria, o ta ũrĩa mwathi watoririe ndagerera makinya-inĩ maku. Nĩngũtooria, nĩnjũĩ nĩngũtooria, nĩngũtooria, nĩnjũĩ nĩngũtooria, o ta ũrĩa mwathi watoririe ndagerera makinya-inĩ maku. Nĩngũtooria, nĩnjũĩ nĩngũtooria. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda wone wĩ mũtooria, ũmenye atĩ ũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme, ũmenye atĩ ũrĩa tũrũmĩrĩire nĩ atoririe, na kuoguo ona ithuĩ tũrĩ atoria, na tũtirĩ hĩndĩ tũkũhotwo nĩ tondũ Jesũ witũ nĩ aratoranirie. Mwathani, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, nĩ twakũgoca, nĩ twakũnenehia, nĩ tondũ already Mwathani nĩ ũtũhete gũtorania, na nĩ tũramenya rũgendo rũrũ nĩ tũgũtoria, nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ, ithuĩ nĩ tũtoranĩtie o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndungata yaku agĩthiĩ na mbere Mwathani, tuĩka wa kũmũrathima na kũmwĩka wega, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ mũgĩikara thĩ. Hallelujah. Tuhurire praise and worship rohe. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ gĩkeno gĩakwa kũmuona o rĩngĩ. Nĩ thiaga na mbere na kũgatha Ngai nĩ ũndũ nĩ amwendete na akamũhe ngoro ya kũmwenda. Hallelujah. Ũmũthĩ ndĩna tutanakinya hau nĩ ngũria Baba Shiro atuteithie na mĩhothi. Amen.
this morning. Ndakwambararia igũrũ rĩa andũ aya aku othe. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wamahete ici marehe mbere yaku, ukamahe ngoro ya gũkwenda na gũkũmenya, ona ya gũkorwo ĩ ngoro ya kũheana. Ũrothiĩ na mbere na gũtũma magacĩre, ũrothiĩ na mbere na kũmakũria kĩroho, kĩmeciria, ona hinya wao wa mwĩrĩ. Ũrothiĩ na mbere na kũmacokeria maũndũ marĩa makũhoete through thanksgiving. Ũrothiĩ na mbere na kũmaitĩrĩra wega waku na ũtheri waku, magĩrĩre na magacĩre Ngai. Ndakwambararia Ngai. Thank you, Father. Ke ici ciũke kwaku ta mũnungo mwega mwagĩrĩru. This I pray and trusting in your holy name. Amen. Amen. Thank you. Hallelujah. Mama Wanyeki ni kudeithia. Thank you, thank you. Psalms 24:9. Thaburi 24 na mũhari wa 9, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: ĩambarariei na igũrũ ihingo ici, kĩoererei mĩromo ĩno ya ndĩrĩri, mũthamaki wa riri atonye. Amen. Lift up your heads, O you gates, lift up your everlasting doors, so that the King of glory may come in. Ntukinyakinyukie hau hangĩ, verse 10. Mũthamaki wa riri nĩ weu, Jehova mwene mbũtũ cia ita rĩ, nowe mũthamaki wa riri. Amen. Nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa wĩhokeku wa Ngai. Ndirerĩte Mama Wanyeki aine nyĩmbo iria ina, no nyĩmbo ciothe iria ina nĩ cia gũtoria. Na Mama Wanyeki atũririkanie hau akĩhinga atĩ tũmenye nũũ twĩ nake, tũmenye nũũ ũratũtongoria. Mwandĩki akauga mĩrango, these gates, he mĩrango ĩkoragwo nĩ hingo itiguo. Ĩkoragwo ĩgĩtugiria kana ĩkarũgama mbere ya ciana cia Ngai. No nĩ tũraririkanio mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, wa mbere nĩ tũgũtoria, tondũ ti ithuĩ tũroka kũingĩra nĩ ũndũ wa Ngai, nĩ tondũ nĩ ũratũtongoria. Bibilia ikauga, who is this King of glory? Ikauga, is the Lord of hosts. Nĩ Ngai mwene mbara. Tuthome wengĩ 28 verse 9. Uh, 28 verse 9 ũroiga atĩrĩrĩ: kĩhonokie kĩrĩndĩ gĩaku, ũkĩrathime igai rĩrĩ rĩaku, ona kũrĩithia ũkĩrĩithagie, na ũgĩkuage tene na tene. Ta nĩ twambate ĩwe ĩngĩ hau igũrũ, verse 8.
Jehova nowe hinya wa andũ ake, na harĩ ũrĩa wake mũitĩrĩrie maguta nĩ kĩirigo kĩa hinya kĩa ũhonokio. Nĩ kĩirigo kĩa hinya kĩa ũhonokio. Jehova nĩwe hinya witũ. Jehova nĩwe hinya witũ. Ũmũthĩ ndinoka na kĩhunjio kĩnene kana kũgeria gũtũ-convince ũma, ndoka o kuuga ũrĩa niĩ njĩrĩtwo. Haya, nĩtũthiĩ thaburia wengĩ. Psalms 39 verse 5. Koguo angĩkorwo nĩ ũrandĩka no nyende wandĩke, tondũ he matharaita Ngai aratũhe ma mbara na no kũmwĩhoka tu. 38 verse 5 ĩrĩga atĩrĩrĩ. 39, sorry. 39 verse 5. Matukũ makwa anga nĩ maigananĩte na marata marĩa maratagwo. Ũkũrũ wakwa-rĩ, ti ta kĩndũ harĩwe. Mũndũ o wothe ona rĩrĩa ekinyĩire no kĩndũ kĩa mana. Tũraririkanio tũmenye mbara ici ciĩ mbere itũ, wa mbere ti citũ, na he bata kuga to evaluate yourself rightly, kwĩbara wega. Akauga, you have made my days as hand's breadth, nĩ tarof, and my age is nothing before you. He bata to analyze wega ithuĩ na ku-analyze Ngai. Ũrĩa twĩ nake nĩguo tũhote kwĩnyihia wega mbere yake, tũmenye tũtingĩhota tũtarĩ nake, na tũmenye twĩ nake no tũkũhota, na ũhotani witũ tũmenye tũcokagĩria ngatho Ngai. Gwĩ kũndũ tũgeraga ũkauma ũkĩnungaga ndogo, no warora ũkamenya nĩma hau niĩ ndingĩerutire, nĩ gũteithũrwo ndateithũrirwo nĩ Ngai. Hau niĩ ndingĩahotire gũcomoka ho tiga nĩ Ngai. Na he bata mũno tũtuĩrie wega, tondũ maũndũ maya ma Ngai ti ma o ũguo. Kũngĩtuĩka atĩa mwanake mũnini nĩ ekuoya ihiga na agũthe kĩmũndũ kĩnene na gĩkagwa thĩ. Rĩrĩa the armies of Saul moraga, tũririkane ti ithuĩ tũkĩte na guoko kwa Ngai, na nĩ guoko kwa Ngai gũkũgacĩra. Tũhote kwĩnyihia, gwĩtĩkĩra tũteithio, nĩguo ngakenagĩra kũmũteng'erera. The Bible says that the name of the Lord is a strong tower. Harĩ ithuĩ tũragĩra, nĩma nĩ tũraga, na ti ũru kũra. Ũgatuĩka mũndũ mũũgĩ nĩonaga ũru akehitha. The Bible says you shall hide them under your shadows. Tũcui tũnini nĩ twĩhithaga mathagu-inĩ ma ngũkũ nene. Nĩ tũĩ ĩyo yoka ĩgũtũũria o ũguo.
Tũthiĩ wengĩ. Psalms 46 verse 4. Psalms 46 verse 4 ĩroiga atĩrĩrĩ, kwĩna rũĩ mĩtaro yaruo ĩkenagia itũũra rĩa Ngai, o kũu kwamũre kwene gĩikaro kĩa ũcio wĩ igũrũ mũno. Tũikũrũke nginya verse 6. Ngai nĩaikaraga kuo gatagatĩ-inĩ karĩo, kwenyenyeka rĩtingĩkĩenyenyeka. Ngai nĩwe wa kũrĩteithia kĩroko o gwatua gũkĩa. Ndũrĩrĩ nĩiraronjete, mothamaki makenyenya, we aratumũra mũgambo thĩ ĩratwekũka. Jehova nĩwe wĩikaraga gatagatĩ ka rũĩ rũu. Jehova agatumũra kanua, thĩ ĩkenyenyeka. Verse 7 kauga, the Lord of hosts, the Lord of hosts, the Lord of hosts nĩ Ngai wa mbara, is with us. The God of Jacob is our refuge. Niwe mũtũhotanĩri. He kwĩtĩkĩra kũmenya ũguo, the Bible says you ought to forgive one another and give God the praise of wrath. Haitũ nĩ kũhorera, haitũ nĩ kwĩnyihia, haitũ nĩ kũrekanagĩra. Tũhengere Ngai hau. He gastori kaheanagwo ka Daudi, gũgatuĩka he kũndũ maumĩte mbara, makĩgerera ũguo magĩcoka rĩ, hagĩkorwo na mũndũ ũmwe wanjirie kũruma David. Na akĩanjia kũmwĩta ciugo, kũmwarĩria ũũru. Daudi akiuga atĩrĩrĩ, kĩathiĩ na mbere na kũnjĩka ũguo, tokorwo nĩ Ngai, maybe it is the Lord disciplining me. Maybe it's God chastising me. Tokorwo nĩ Ngai ũragũtha gĩboko kĩu. Kĩndĩnyihie nĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ mwega. Ndiũĩ kana nĩ mũrĩ wakorwo, maybe you have siblings, mũkanjia gũcokanĩria. Na tokorwo nĩwe wambĩrĩirio, akwĩra ĩhĩ weka ũguo, ĩhĩ ĩka ũũ, akwambĩrĩria waigua nĩ waturwo. Ningĩ nĩ tondũ nĩ waigua aca ndangĩnjĩka ũguo rĩ, we nawe wacokia. O rĩrĩ wacokia rĩ, mamu wanyu nake aumĩra. The moment you decide to fight for yourself, God appears. Akarigwo he, ndoka gũgũteithũra, no nĩ ndakora we woete guoko gwaku igũrũ. Ketũreke Ngai atũrũĩre mbara citũ. Ketũreke ũrĩa, this is his place. Gũkũ thigari ciugĩte, ũngĩkanakorwo nĩ mũndũ na wĩna mũcinga we, rathũkia igũrũ. It is not your place to shoot at somebody. You do not have the liberty to take somebody's life. Anyway, tusoke before we get carried away. 53 verse 4. Psalms 53 verse 4. 53 verse 4 ĩroiga atĩrĩrĩ, kaĩ matarĩ na ũmenyo, acio eki maũndũ ma waganu, acio marĩaga andũ akwa o ta ũrĩa marĩaga irio,
na Ngai matimũthathayagia. Mau nĩmo meciria ma Ngai he andũ arĩa mathumbũraga ciana ciake. Akamoria kamũtarĩ na ũmenyo, nĩkĩ kĩũru na inyuĩ? O you gates, lift up your heads. Verse 5. Verse 5 koiga atĩrĩrĩ, hau kaĩ nĩ makĩnyitirwo nĩ guoya mũnene-ĩ, kũndũ gũtarĩ na guoya. Amu ũcio mũgwakĩrĩri iraro cia ita, Ngai nĩakĩhurunjũrĩte mahĩndĩ make. Andũ acio gũconora nĩ ũmaconorete nĩ ũndũ Ngai nĩamaregete. Amen. Na rĩu he bata tũkĩũhĩge, nĩ tondũ tũtikwenda gũkorwo nĩ ithuĩ tuoete guoko gwitũ igũrũ, tũtikwenda gũkorwo nĩ ithuĩ twĩbangĩte kũrũa mbara citũ, tondũ nĩ tũrona ũrĩa ekaga, okaga agakora, and he despises them who have lifted up their hands against the anointed ones. Kana twĩ hamwe. Thani hakwa kĩndĩnyihie, ona angĩkorwo ndĩ na hinya na nĩ njũĩ no hotane haha, kĩndĩnyihie. He harĩa Israeli makahotanĩrwo rĩa mbere nĩ Ngai, rĩa kerĩ magathiĩ gũcaria ũteithio kũrĩa Egypt. Ngai acoka akamoria, ndiamũhotanĩire rĩa mbere, nĩ kũmwathiĩ rĩa kerĩ. Rĩu na ithuĩ he mbara tũhotanĩirwo nĩ Ngai, tũtikariganĩrwo, guoko gwake gũtiagĩte hinya, icoka rĩake, tigo watwĩra mama Wanyeki, icoka rĩake rĩtiagĩte hinya, no nginya tũgũtoria. Tondũ rĩrĩa amua thĩinĩ wakwa nĩ ngũrũa mbara ĩno na hinya wakwa, nĩ ndeyeherania na ũteithio wakwa. There is a treaty between me and God that he will fight my battles. Verse 68, verse 3. Chapter 68, Psalms 68, verse 3. 68 verse 3 ĩkoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ arĩa athingu marokena, gũkenũka nĩ makenũke me mbere-inĩ ya Ngai. Ĩni, ona nĩ makengeũke tondũ wa ũrĩa makenete. Verse 4. Inĩrai Ngai, inai mũkumie rĩĩtwa rĩake, mwenjerei kĩng'aratua-inĩ, owe ũrĩa ũratuĩkania werũ-inĩ, mũkuue nĩ ngari ya mbarathi. Rĩĩtwa rĩake-rĩ nĩ Jahu, gĩkenerũrũkei mbere-inĩ yake. Verse 5. Nĩwe ithe wa ciana cia ngoriai, na harĩ atumia a ndigwa nĩ mũmatuĩri cira na kĩhoto. Owe Ngai, kũu aikaraga gĩtũũro gĩake gĩtheru. Verse 6. Ngai-rĩ, arĩa egũtũũria gĩthũnũ, atũmaga magĩe na mĩciĩ. Andũ arĩa ohe amarutaga korokoro, akamoimĩria wega-inĩ. Ĩndĩ andũ arĩa aremi-rĩ matũũraga o bũrũri mũng'aru. Amen. He's the father of the fatherless,
He's the one who sets families in solitary. He brings out those who are bound in prosperity, but the rebellious. It's very easy kugaroroka hau. It's very slippery slope kugaroroka hau ugakorwo niwe wi mwena uria ungi. It's very important twifare wega turirikane we are just like smoke. Ntwitikire guteithio. Let me accept the help the Lord. Let me accept the hand of God as my help. Kejetekire guoko kwa Jehova gutwike nikuo kwina hinya iguru riakwa. Nie angigora agore nduritie maru ngimumatha ngimucaria andeithure. Haya tuthie wenge ni 17 verse 8. Psalms 17 verse 8. Verse 8 rĩga atĩrĩrĩ, andũ arĩa arũngĩrĩru no kũgegio nĩ ũhoro ũcio, mũndũ ũtarĩ na ũũru-rĩ no kwambararĩra arĩa ithagathagwo. Tuthome 17 verse 8. Nĩ Ayubu. Na wega atwamia mukira. Okay, verse 8. Sorry, ngũthiĩte Ayubu. Kĩmenyagĩrĩre o ta kĩũma kĩa ritho, hitha kĩgunyĩ-inĩ kĩa mathagu maku. Amen. Amen. Nie kĩmenyagĩrĩre. Keep me as the apple of your eye. Nie no ndũmĩrĩri ndarehe o ũrĩa ngũtarĩtwo. Na rĩu ndĩrenda twarahũke twĩnamie mothiũ maitũ nĩguo tũgĩũka gũteithũrwo Ngai atũkore ithuĩ no kũmũmatha tũramũmatha. Ngai atũkore that our posture no kũmweterera tũmwetereire atũteithũre. Tũtigakorwo tũgĩka ũndũ ũngĩ kuhoro ta mũndũ. Tũmenye twinyihie na tumenye atuhe umenyo wa kumenya that I am just like smoke. Nie ndire na hinya no Ngai undeithurire. Keep me as the apple of your eye. Hide me under the shadow of your wings. From the wicked who oppress me, from my deadly enemies who surround me. Twina ndagĩka 10. Ngũhope mũndũ nĩ aramenya the gates that need to lift themselves up. Ũririkane we wĩna Ngai, hengera Ngai mbara ĩyo atũrũĩre mbara ici. O mũndũ nĩ njũĩ harauga they are deadly those who surround me. Hihi ngũcirũgamĩte mbere ya family citũ na no woe guoko gwaku igũrũ kana woe kanua gaku uge nĩ ng'ania na ng'ania kana nĩ ũndũ gwathire ũũ no. Aca nĩ tũige mau thĩ, nĩ tũrie Ngai atũteithũre, ĩtwenyihie mbere ya Ngai atũteithũre, ateithũre family ona angĩkorwo tiwe wĩna mũndũ ũĩ. So that days to come we may say, I have seen the hand of the Lord over my family, over my life, over my health, over my nation. Nĩtũtige kuoya kanua gaitũ tũkatangatha news citarĩ na kũrĩa cirĩ.
Let me commit all these things. Nidiramenya urio ukudwira, nidiramenya murohi bara. I am not tini igoro wa bara eyo ne bara ya Ngai. Ni uria gucinda bara eno ni ndinyihie thiini. Niri muri mwana tucui uria tuingagira thiini wa mathagu. Pretty much that. Hallelujah. Ntwara hoke. Mr. Rufus, karibu. Gure, come. Wihengere a space gaku erocio gethogathoge we hoya etekera kuhingura gaku tumura kanwa gaku umathe Ngai tumura kanwa gaku munengere bara ici. Come on, Gure. Hallelujah. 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 Mwathani ndakwambararia muthenya uyu wa umuthi ndagucokeria ngatho ni tondu ni wotuhete hinya niwe utwirite tuke kuri we Mwathani Ngai twihithe thiini waku Jehova ndakwambararia muthenya uyu wa umuthi Ngai ni tondu wa ciiraniro ciaku njega cia bata Jehova. Lord, may you open the eyes of my understanding, O King of glory. Open my eyes of my understanding, O Father, that I may see you are the one who wins these victories for me. King of glory, I stretch out my hand to you, O Father, that you may hide me under your unapproachable light, O Lord. I thank you, O King of glory, for you have caused me, O Father, to obey your word. You have caused me, O Heavenly Father, to obey you, O King of glory. You have caused me, O Heavenly Father, to speak your word, O everlasting Father. Now, Father, I commit it unto you that you may water it, O everlasting Father. Cause it, O Heavenly Father, to enter into the places that you needed to enter. My Father and my God, for me is to be found faithful. Lord, I worship you and I honor you, O King of glory. Thank you, everlasting Father, of our families, O Lord. My Father and my God, that I shall be quiet, O Heavenly Father, but I shall seek your face, O everlasting Father. King of glory, I pray, O King of glory, of our families, O Father. I ask, O King of glory, that you may find yourself faithful, O Lord, that you may stretch your hand forth over my family, O King of glory, that you may stretch your hand over my family, O everlasting Father, that you may cause them to win their battles, O Father. Let them rejoice, O King of glory. Let them rejoice, O everlasting Father. Let the righteous rejoice, O everlasting King of glory. My Father and my God, for us is to be found faithful, seeking your face, to everlasting Father. That tutikuoya ciara cito tugapointia ngai ithuĩ nĩwe tũkũmatha Jehova nĩguo tũcindanĩre mbara citũ Mwathani Ngai. Nĩ twainamia mothiũ maitũ Ngai tũgĩkũmatha igũrũ rĩa bamĩrĩ itũ Mwathani Ngai, tũgĩkũmatha igũrũ ritũ Jehova, mbara iria ci igũrũ ci thĩinĩ witũ Mwathani Ngai, that you may win our battles, O everlasting Father. I thank you, my Father and my God, O Lord, that you are causing the water to rise above, O everlasting Father, rise above all our issues, O King of glory. Everlasting Father, I commit all of us unto your able hands, O Lord. My Father, may you strengthen us, O King of glory, to seek your face, O everlasting Father, to commit ourselves to you, O King of glory. For your place, O Heavenly Father, is wrath, O Lord, and for us, O Heavenly Father, is to forgive those, O Heavenly Father. Lord, I worship you and I honor you, O Lord, that you may have mercy on us, O King of glory. May you rescue your servants, O everlasting Father. May you rescue us, O King of glory, even from the deadly pestilence, O Heavenly Father, that flies by night, O Lord. May you rescue us, O King of glory. May you rescue our cities, O everlasting Father. May you rescue our brothers and our sisters, O King of glory. My Father, I commit ourselves unto your able hands, O Lord. I commit to you, Heavenly Father, each and every person represented here, O Father. Thank you, O King of glory. Wonderful is you, O Lord. Wonderful are you, O my King and my God. Thank you, my Father and my God, for you shall quench our thirst, O King of glory. My Father, you shall win our battles, O Father. Thank you for our families, O everlasting Father. Thank you for our families, O King of glory. My Father and my God, whatever they may be going through, O King of glory, each and every person here, O my Father,
Mwathani ndakũgooca na ndakwambararia igũrũ rĩao Mwathani Ngai. For the escapes of death belong unto you, O Father. Continue to make yourself mighty, O Lord. Thank you, Father, for the gospel, O Lord. For it is the power, O Heavenly Father, to salvation. King of glory, for each and every person who believe, O Lord. Oh, how I pray that you may break, O Heavenly Father, anything that is hardened, O Lord. My Father, let your word enter into our hearts, O Lord. Continue to open the eyes of our lasting, O Lord. My Father, I commit to you, O Father. Lord, I worship you and I honor you, O King of glory. Let us be found as Father, King of glory, as those who lift our hands, O Father, to worship you. Lord, I honor you, O King of glory. Oh, my Father, let my heart rejoice, O Lord. Let me rejoice, O Heavenly Father, in your salvation, O Father. Thank you, everlasting Father, O Lord. How I worship you and I honor you, O King of glory. I commit to you this, your people, everlasting Father. Onaria manogeta Mwathani Ngai, and you go to mama taithoke Mwathani Ngai. Onaria magete hinya Mwathani Ngai, ni ukumaihura na hinya orege Mwathani Ngai. Naria magete gwa gutengera Mwathani Ngai, and you kumahe hinya wa maguru Mwathani Ngai. Onaria makwagete Jehovah, ati nimegukumenya na makwende Jehovah. My Father, I pray, O Lord, that you shall strengthen our inner man, O King of glory, of our jobs, O Father. King of glory, that we shall be found as men of virtue, O Lord. Thank you for the faith that you have granted unto us, O Lord. Oh, how I rejoice in your holy name, O Father. Thank you, O King of glory, that you shall continue to open our eyes, O Father. You shall continue to cleanse us, O everlasting Father. You shall continue to purify us, O Father, by your word. My Father and my God, we shall be found worthy of your calling, O Lord. That in it took we as a sweet smelling aroma, O Lord. We shall worship you, O everlasting Father. I honor you, O King of glory. Open the eyes of our understanding, O Father. Lift up your voice to the King of glory. Lift up your voice to him, O Lord. Lift up your voice to him, O King of glory. Worthy are you, O my Father and my God. Thank you, everlasting Father. Strengthen us, O Lord. May you pour your spirit of supplication over us, O Father, that we shall run, O Heavenly Father, and not grow weary. My Father and my God, that we shall be found faithful, O Lord. My Father and my God, that you are my King and my God, O Lord. You're the one who sanctifies me, O King of glory. Therefore I seek your face, O everlasting Father. I bless your holy name, O Father. May you restore honor, O King of glory. May you restore to each and every one of us honor, O King of glory. That we shall remain in our rightful places, O Father. That we shall not step down, O Heavenly Father, from our post, O Lord. I worship you and I honor you, O Father. Thank you, O King of glory. Thank you, my Father and my God, for the mothers, O King of glory, that you shall strengthen them, O Heavenly Father. You shall put on them strength, O King of glory. And and Jehovah. My Father and my God, that they may know your law, O King of glory, that they may teach you your law, O King of glory, that they may honor you, everlasting Father. Thank you for the men, O everlasting Father. My Father, that they may escape, O King of glory, from the tents of the wicked, O everlasting Father. I thank you for the men, O Father. Thank you, my Father and my God, that you continue to rescue them, O everlasting Father. Thank you, O King of glory, for they shall find a place to run to, O everlasting Father. Thank you, O King of glory, even for the grass that you are making to be green, O Father. Thank you for the places that you have given unto us, O Father, that we may be at peace, O Lord.
Jehova nĩ thengiũ Mwathani igũrũ rĩa ciana citũ Mwathani Ngai aya wĩtĩte thĩinĩ waku Mwathani Ngai these ones that you have said they should come unto you O Father I pray that they shall find you O King of glory we bless their teachers O everlasting Father thank you my Father and my God O Lord for you have caused us to be found faithful in your house O Lord you have caused us to find you O King of glory my Father and my God may you silence the voice of the fools O King of glory may you silence the voices of the wicked O everlasting Father may you uplift O Heavenly Father the righteous O King of glory may you lift up the voices O Heavenly Father of the wise in your house O King of glory may you glorify O Father your servants O King of glory may you lift up your children O everlasting Father unto yourself O Lord may you lift them up O Heavenly Father above the waters O Lord and the weighty sands O King of glory urotuma mahiye hinya Mwathani Ngai urotuma maihuru na hinya Mwathani Jehova akwambararia na ndakugosha Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ciana ciaku Ngai akwambararia na ndakugosha Ngai my Father and my God, I thank you, O Lord, for you are causing us to rise above the waters, O King of glory, and find the fresh air, O everlasting Father. I worship you and I honor you, O King of glory. Father, for us, O Heavenly Father, is to plant our seeds faithfully, O Lord, and we shall rejoice in your name, O Lord. Cause us to be fruitful in your house, O Father. Cause us to be fruitful and to be found faithful in your house, O Lord. Cause us to be found faithful in all your house, O Lord. My Father, may you cause people to be healed, O Father. Cause them to receive healing, O King of glory. My Father, I thank you for you removing, O Father, anything that causes your men and women, O Heavenly Father, not to find a way, O Lord. Thank you, my Father and my God. Victoria, ne joy
negutoria, nejoy, negutoria. Father, I thank you and I honor you. Thank you for you have armed us, you have secured us, you have hidden us under your unapproachable light. Lord, I thank you for the victories that we shall have concerning our families. Thank you for the gates that has lifted up their heads. Father, as you enter, we know we are following suit. I bless your name. I commit these families into your able hands. You shall continue to secure them, to hide them, O Lord. Cause our hearts to be humble before you and to seek your face. For you are the Lord of hosts. You are the one who wins victory for us. Therefore, I worship you and I honor you. This I pray and trust in your holy name. Amen, amen, amen. Let's celebrate the King of Glory. Amen. Amen. No muikare thi. Thank you so much. The Lord bless you. Hena muiretu wetagwo Dorothy na aumete mwana wa Tuscaloosa ni umwe witu. She is a daughter in the house. Nyareko hiki August 1st. Leo nino kumwera kumuana onzera. At least ogegwa no wende kumusupport kana kumuikiria kido. You can send it to the cash app. No wadike how Dorothy ogegwa na wahuti ogoronira da kumaikiria kido. These are our siblings in the spirit. Gurania gwekira bisheo how nejo edake miaga thimu-ini nimukumamenya maumete mwana wa Tuscaloosa ena Dorothy na mwanake gwetwo Isaac fafa wao niokire haha nake hujia English service ni muthungu koguo ndangihotire gukiaria gikuyu nitungiamuheire amurathime but he blessed the other service. Amen. We are children of God and children of light.